Nona hiyo kasomba. Hiyo kasomba. Imekuwa total disaster. Ituura ria Komothai gicigo-ini kia umbunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu riria rikoragwo ritigitwo na thutha ona thengi ya kambini ya kuhura njeki tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũhaguku wa ugitiri na unyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Anake matirĩ wĩra marutaga matũraga barabara ona barahetwo wĩra nĩ wa ititũ maruta wĩra maheo mbia no kwa njohi bagathi kunywa njohi thaa thinacara makoragwo marĩa rĩu. Ritwa wacuka gũkũ Komothai-inĩ ritwa ri ngumo ta ndegwa ndui mutumia ũrĩa ũrĩ ngumo ya wendia wa njohi njĩkĩrĩre mũkana mwena ũyũ kuria mbeu njithi na athuri matũraga mambĩte he mathome wa gwake makĩgũra njohi iria endagĩria mũciĩ-inĩ gwake. Ũci nĩ mũingĩ mũno Thuita ona marigũ matikũraga nĩ gũte bota wakwa mũgũnda wĩ hangora matemetwo mothe no ndikĩrĩ na wĩra namo marigũ tondũ ndirĩ ranyita mũndũ agĩtema ngora mateme mũramba wĩkĩ wĩ hau. Mutumia wakwa arondirwo tha ĩmwe tarĩ nginyu akĩinũka barabara-inĩ akuĩte handũ endagia tũindo agĩtunywo ciringi 4,000 na nĩ amenyire mũtunyi na rĩu ndĩraigua atĩrĩ mũndũ ũcio he handũ athiĩte akabunja. No ũndũ wa kũmakania na wa kĩeha kũrĩ Aikari nĩ atĩ thome wako wacuka harĩa customer ake maikaraga nĩ hakuhĩ na thukuru na noho ciana cia thukuru igeragĩra. Ũngĩthiĩ haha macemanio ma njĩra ĩgĩthiĩ primary na ĩgĩthiĩ na gĩthĩ-inĩ gĩa Thuita anake matũrĩte maikarĩte thĩ hau nĩ ũndũ wa mũng'arĩ ũtũrĩte wendetio kũu. Kumana na ũũ mũmbunge wa Githunguri Kagwarĩndie nĩ ahete mũkana cibũ itũra rĩrĩ akiuga nĩ egũbutwo wĩra agakũhĩtana na njohi hamwe na mũtumia ũcio akiuga nĩ makoragwo makĩnyitanĩra na andũ marĩ gĩtĩ-inĩ kuona ona maabitha a borithi matumwo makoraga wacukorĩte ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene. Atĩ akorwo na mama biũ ciana citũ cikũninwo nĩ njohi me wĩra-inĩ tũtingĩtĩkĩra na akorwo no wacuka ona ithuĩ andũ a itũra twĩna rũtha rwa kũingata wacuka ume gũkũ tondũ nĩ twĩ wacuka na arĩa mararutithania wĩra na mũtumia ũcio nĩ twĩ nĩwe ũkoretwo akĩendia cang'aa gũkũ gwitũ Githunguri na atwarwo harĩa igoti-inĩ athiĩ akaheo bondi rũciũ acokio akauma. Arĩ ta njĩra ya kugacirithia ugitiri na muno Makiria ugitiri wa uici wa kahũa kagonieranĩire gwaka ceceni 5 cia maabitha a borithi akiuga ithĩi nyingĩ icũngĩrĩirio kũrangagĩrwo nĩ maabitha a borithi. Niĩ no ndĩmwandĩkire ndenda wĩra ũkaimũnjimbĩre gwakwa ndenda wĩra. Kumana na ũguo Aikari nĩ moritie thirikari kũingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo kumateithiriria kũhũrana na njohi ngananie hamwe na kugacirithia ugitiri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Uhaguku wa ugitiri na unyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩcio itũmĩte itũra rĩrĩ rĩtigwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere ũndũ ũrĩa aikari itũra rĩrĩ makaire thirikari gũkorwo ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.